ireke nä irä mathagu nä ciombokaga na ngwiraga kä kä rä a itangäruma thä inä wa må tå rä re wakwa nä mbeca no rä a ugire mbeca nä ngoma mbeca ti ngoma na nä kä o njå kire rå cinä kwa imatha ndä ciethe na gä teo kä nene rä twä na må taara må thenya wa må thä na rå cinä rwega rwa må thä nä ndå wa må thä kä a Moroto FM å rä a hihi we Kisija wona mbeca å rä go ciathiä kå kaä ciage mathagu å må thä tå gå tå gä taåka maingä maå ndå maingä megemaine å rä a å ngä tiria moritå megemaine akä rä getagwo mbeca na gä teo kä nene twä na Mutaaramu Alex Kahoro thä inä wa må tambo wa Moroto FM na Bwana Alex Kahoro, good morning geithia må thä kä a Moroto FM. Good morning. Thank you muno mukuhe Kisija nä ndå wa gå korwo må kä njä ta må thenya wa må thä kwä holiday nä twarä rä ria å horo wa mbeca njå andå nä ahoreru na ngacokeria må thikä rä ria wa Moroto FM ngatho tondå nä tå gå korwo tå kä aria nä atä tå ngä hota gwä tirä rä ria nä njå economy ndä rathiä wega mbeca nä inyihä te ti ta å rä a ciarä mbere no kå hana oro å guo ri nä atä tå ngä hota gå ikara wega na tå tekå tangä ka o tå kä ruta biacara citå na tå kä rä andä ke he må ndå å rakå igua må thenya wa må thä Bwana Kahoro akoria Kahoro no kana Alex Kahoro no wa mbere njĩtagwo Kahoro Ngotho Alexander na niĩ ndĩ mũtaaramu wa mbeca nĩ ndutĩte wĩra mabengi-inĩ ngaruta sacco na ngakorwo ngĩtarĩria andũ ũhoro wa kũigithia na ũrĩa mangĩnyitĩrĩra kana ũrĩa mangĩhota kũgitĩra kĩrĩa kĩnini menakĩo no thutha wa gũthiĩ thiĩte nĩ ndonire atĩrĩrĩ ona tũkĩraga andũ maigithie tũkĩraga andũ mahote kũ-invest nĩ wega ningĩ teithio ũrĩa mangĩgitĩra kĩrĩa ma-investĩte na nĩkĩo rĩu ngĩingĩra ũhoro wa insurance ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Azil Insurance Agency Limited na kĩrĩa twĩkaga ithuĩ twa-advisaga andũ ũhoro wa insurance ũrĩa ũngĩhota kũgitĩra kĩrĩa tokorwo nĩ ta ngari yaku nĩ ĩgũbatara insurance we mwenyewe nĩ ũgũbatara insurance yaku ya in case ũngĩrwara tondũ tũcokete kuona atĩrĩrĩ o tũgĩ-investaga o tũkĩigithagia na tũgĩkaga maũndũ mangĩ wĩ step ĩmwe tu ũthiĩ thĩna-inĩ rĩu thaa ici tuge mũndũ nĩ arwara ta rĩu tuge niĩ nĩ ndarwara na ndirĩ na ndihotete kwĩbanga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ nĩ ngũbatara mbeca rĩu mbeca iria ciothe ndanagũtarĩria ũrĩa ũngĩhota gũciga cigũkorwo igĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ na maũndũ ta mau koguo ona tũkĩigithagia rĩ hena ũhoro wa rĩu gũkĩgitĩra kĩrĩa twĩ nakĩo na wega mũkuhĩ tondũ ĩragwo no wega kwaragia ũrĩa kũrĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mateithĩtio mũno nĩ Bwana Kahoro from 2019 nginya ũmũthĩ wathige mega mĩnini tu kinya mĩaka 10 akoretwo advisor wakwa na njĩra nene mũno makĩria he is a good man na koguo rĩ ndwĩhũrĩre makobi thank you mũno Bwana Kahoro twambĩrĩrie hau na he kaũndũ wa gweta kega mũno ũhoro wa gwĩtiria moritũ ma mũtũrĩre na ũrĩa mũtũrĩre wauga ũhana thaa ici mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno makĩria tũgwĩtiria atĩa twambĩrĩrie hau tondũ mbeca nĩ tũragĩthũkũma citirakĩoneka tũgwĩtiria atĩa na haha tũrore mũndũ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ nĩwe nĩ wa hard to mouth na he mũndũ wa mũthia mũico wa mweri akarĩhwo mũcara tũgwĩtiria atĩa thank you mũno Kisija nĩ kĩũria kĩega na no njuge atĩ o ũguo tũuga atĩrĩrĩ niĩ baba wanjĩririe atĩ nĩ ikũnjagwo mathagu itikombũke na ingiuga atĩrĩrĩ gwĩtiria wa mbere nĩ atĩrĩrĩ twambe twĩtĩkĩre tondũ rĩu problem ĩrĩa nene nĩ atĩrĩrĩ kwĩ section ya andũ maraikara ta gũtarĩ na ũritũ na kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ ũreyenjera irima ũkathiĩ mbere ũkĩrikaga ũrathiĩ na mbere na kũrika so kwamba gwĩtiria nĩ atĩrĩrĩ wĩĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ kũritũ tũgĩe na twambe twĩtĩkĩre nĩ kũritũ kwĩ mũndũ wa biacara kana mũndũ wa gweterera mũcara the moment twĩtĩkĩra atĩ nĩ kũritũ rĩ rĩu tũkambia rĩu nĩ tũkwĩ-adjust atĩa Kisija tuge atĩrĩrĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna gakari gaku hau wikendi nĩ ũrakoragwo ũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ nĩ ihinda rĩa kwĩra ma umenye atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta thabarĩ rĩ nĩ ngwamba nyihie the moment wakũra ngari ĩyo ũguo rĩ nĩ yahũthĩra maguta ũramenya maguta makĩhana atĩ okorwo nĩ kwĩ mũndũ wa biacara rĩ no nginya tũrore atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta competition nĩ ingĩhĩte indo iria ũrendia no nginya ũkĩrore kĩrĩa na bado ona serve customer aitũ wega ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye thaa ici ndĩrendia kana ndĩna kĩnyũthi haha
ugithie makinya meri hena kinyothi kingi kana saloon kana kiria kingi no ni atiriri tungihota kunyitirira customer itu ri tungihota kumasavu wega ri ni megukorwo magikara muno na ithui so kwi mundu wa biashara bado ona mahuthiro ma haria ukiri no nginya ukirore atiriri ciringi ria nini urona ri ukimenya ati ni undu uria kwi kuritu ri no nginya umihithahithe okorwo ni ta expenses cia ku reduce na ni gurakinya handu ni muonaga ati taru ona gatheti-ini na kuria kungi ni murona he handu hakinyaga kambuni kauga ni irenda kunyihanyihia workforce kana andu a wira ikorwo kinyihanyihia ni uru ni kuona atiriri mahuthiro mao ni marathi magakorwo me iguru na no nginya nigetha uhote gu survive no nginya muhote ku reduce mahuthiro mau okorwo ni tatugetire wina mundu wa wira thaa ici ni atiriri okorwo wina mundu gwikagira mathabu na wina marketer uringi uri uthia field na ki ni hinda ria gwiciria atiriri no uhote kuona mundu umwe kuhota kuruta mawira meri kana matatu riu koguo riu ri mau nimo maundu maria mundu wa biashara agirwo ni kwirora akarora okorwo ni ta uri urakiruta biashara ciaku ri hena njira nyingi ungihota gwika atia kurora uri unginyihanyihia mahuthiro expenditure okorwo ni ta mundu wa biashara bado ni ndirera andu a biashara atiri thaa ici ni hindi ya gu create partnership ringi kuria uguraga indo ukahota gukorwo atiriri ati ni urathi ukagira indo ciaku kwi mundu wa nduga kana mundu wa supermarket kana kiria agakuhe tumita credit line akuhe ringi thiku mugwanja kana wiki igiri ukahota gukorwo ni wahota kuonjorithia mbeca icio ukona cia kuriha andu aku a wira ukahota kuriha rent yaku na maundu maingi na niju nitukwariria maundu mau mothe uria tungihota gwitiririria ihinda ta riu na Kahoro mucara ni munini mahitaji na maingi muno makiria gwitiria atia na garama ya muture iguru responsibility nene na fiu no akamucara gakwa ri ni kanini gwitiria atia riu ri ukorwo ni ta mundu wa mucara ri wa mbere no njuge ndakuga ati wa mbere ni gwitikira mucara uria uhana ukorwo ni ta mikarire umenye atiriri ukorwo na ngiri 20 kana ngiri 10 ri ingihota gutuma njikare kundu kuhana atia riu kiria kirathukia most of young generations including myself ni urakora ati ni turenda kuiga handu haria hatari na ti ati ni hatari ni atiriri tau thaa ici ri mukuhiri no wende guikara Kilimani ona rucio no uthame niguo no ni njugaga atiriri ungihota guikara Kilimani ihinda rigana atia Kisinja thaa ici ri no wende guikara Muthaiga na ona rucio no twike ati no korwo ni wathama niguo no ni atiriri ungihota guikara Muthaiga thiku cigana kiruzu da sustainability ukorwo ni ta mundu tuge wina ciana cie thukuru ri mukuhindie ndigutwara ciana kuria cia kuira thomera tondu no andu matiganaine riu ri ugukorwo atiriri ni turenda kuiganana ndathi gwa Kisinja ndona screen ena screen nene taki rucio ni ndirenda kugiayo so ni atiriri wa mbere tutige kwigerekania tondu andu matiganaine na njira andu taru na ciara ici cia moko itiganaine so o andu ni mari mionere yao ya mbeca tofauti riu ni gukorwo atiriri ni ringi baba haria riri ni anjikagiria kindu ihinda ria mweri wakinya na riu igananie nanie kana ringi ni ahete ka majani haria akanjaturira kigina riu ni ndirona kiria riu andu matingikiganana so wa mbere ni ati ni witikire mucara waku uria uhana ucoke uikare thi na ni njugaga atiri tau ni twaragia uhoro wa budget na andu magakati muno no uhoro wa mbeca ri njugaga ti event ndiguka handi mwariririo uria ungihota kuigithia mbeca na atuike ati ni wanyita mutindo na Kahoro no agutohoro game na budget ni afata budget ni afata muno budget ni afata ginya mundu hari mundu kiumbe yes budget ni afata tondu menye atiriri tau tugetiriri na ni njui ni twariririo uhoro ucio kwi mundu urihitwo taru ni njui tutikire ihinda ria mwisho wa mweri mundu akarihwo muthi nuona weekend uria inene by Jumaine ri account ndiri kindu ne hate yothe na ni tugaga atiriri tamakana ni uru muno Mr. Mukuhi unjirire thaa iria ukagira uka station ucoke utuike atiriri mbeca warihwo ri ati uracihuthira muthenya umwe kana thiku igiri ni wega twarane iragwo atiriri ni wega twaranirie ni hinda ria kwaria maundu maria andu matendete kwaria tondu ngirora maingi ona your friends na ki wakinya hindi ya mbeca ri andu matiendaga kwariria muno no ni atiriri ni wega warie nigetha riri uteithike so budget ni njega nigetha tutiuga atiriri to nginya umenye ciringi haria no atiriri Mr. Mukuhi kana Mr. Kisinja wina picture nona okorwo ni ta ngiri 50 ciingira akaunti-ini ri ni uramenya rent ni ngiri 10
wina school fees haha wina mahuthiro haha nona nduraikara uguo karigagwo kana ugathia mpesa-ini urore kuria mbeca irathire no ni njiga budget ituheaga gukorwo ati ni urahota gubanga mbeca ciaku na ukagia na view kana ukagĩa na ũhoro atiriri ni uramenya kuria mbeca ciaku cikite cirathi unaona so budget is important na ni wega muno twari ũhoro wa budget na budget complicated Mr. Mukui budget ti ũhoro ati tondũ ati ni uthomete mathabu aca mbeca ciingĩrari ni wega ukarora ukandika maundu maku okorwo ni rent uriha mbeca ici mabataro na umenye ta rĩu gukoraga atiriri ni uru muno Mr. Mukui ni warihwo mbeca umuthi ucoke mweri ithano next month landlord ni akuringaringira so budget ni tuteithagia riri gu prioritize maundu maria ma bata na ni uru muno ni ndarihwo mucara thaa ici ucoke rucio landlord ni ahingira kuburi na no ni ndirakiona mbeca so budget ni tuteithagia atiriri ukahota gu prioritize maundu maria ma bata they are the basics he maundu maria atiri no nginya wike atia taru githe to nginya uke wira iyo ni turawe no nginya wike transport kado niguo okorwo ni ta muciri no nginya mai okorwo no nginya urihire mai no nginya urihire thitima nona wina twana no nginya tuthome nona so budget ri ugu prioritize maundu maria ma bata maundu maya mangi mokaga thutha nona maundu maya mangi mokaga okorwo ni ta weekend ri kurugamia athuri karoini ri ataru tugete tanjira ri Mukui the moment uikarite uguo no hota gucoti maundu twaku ri ona wi handu ri ona utari kindu ni ukenaga ni wamenya atiri maundu gukorwo thimu nduri na stress uti mundu gukwira ehe gathiri gakwatia ni hotete gucoti maundu twaku tuothe ona wina mbeca nini wina gikeno ngoro-ini na ndi hau ri wina mbeca nini ri na gikeno ngoro-ini ri na kehinde wage mbeca ici ri he common mistakes kana mahite mundu ekaga under pressure na iriku riu ri wa mbere ni ukoraga atiriri na ni nyenda nginya kwaria andu me creative industry au tuge ni atiriri mundu andu aya marathaka mithako andu aya comedian na ki ni ukoraga ati ni eguikara agacoka ringi akona wira kaheo mbeca nyingi mundu ucio gakora atiriri lifestyle ni acenjio rimwe araikaraga nyumba ya 5,000 kana 10 ri ni ugaca ni ndirenda kanyumba kegega nona so no menye atiriri tugeke tunjaririe andu aya in the creative economy mundu uyu ri ti mundu urona mbeca regularly koguo ni atiriri na nikio urona kaingi ni urona andu acio ri marari iguru wacoka hingo ndingi mundu ucio kaigwa ni aracangirwo ni ambia depression nona tondu maica maria riu eka atiri ni mbeca ni ahuthirire uru koguo ni atiriri no nginya tumenye atiriri sustainability ukuhota guikara atia umenye ndurona mucara o mweri uraikara ona ni uguthi nginya mieri 3 mieri 6 aikorwo ni waheo ngiri ta 100 kana 200 ukuhota gusurvive atia nacio nona so we kumenya uguo ri ni ukumenya atiriri onokorwo ni ta maica kwambatira ri he undu tangiri iguru okorwo ni ta mahuthiriro maku okorwo ni ta meikarire yaku nona ni gukora atiriri mundu ni ona mbeca nyingi ni agura ngari ti njuru nona no ni atiriri ungihota guikara nayo kwa ihinda rigana ni priority ngari iyo ni etia koguo ni necessity koguo ni atiriri ungihota gubanga tumaundu twaku wega tau tugetiri ona gucoka thukuru no ni investment nginya wige biashara na ni njira nginya mundu mwandiki atiriri taru the moment ugati wina side hustle haria tugetha ici no waiga wine spirit tau iyo ni ndu ingi mekaga na ici tuge wikarite ha kisinjari wandikirwo ka message wiro thigari ni cioka haku ni kuhota concentrate na ira waku ndungihota to ikaikara ri mundu uri okwandikite ri ni ekuona aca mundu uyu ri productivity yake ni thiete so it's a moment to get ready. Even going back to school ni a form of investment. Now the moment mukuhe wathie wacoka thukuru ri wambatira ri woka kwi mwandiko waku amone ngere maratathi maku mucara ringi ni ukuhaica kana ni ukuheo madaraka na mundu no aranda andu Bwana Kahoro tukire oro hau he kaundu wa gweta kega muno kando na mari thiini wa creative economy and tirita rimwe tuonete na tutikugweta andu a creative andu magicangirwo mundu wina ritwa ukarigwa atiriri mundu uyu ri arekaga atia hihi ahuri a biacara aria tugaga ta broker aria mabrokaga mabroka umuthi no ngibroke ringi ngibroke next month marabori category-ini imwe na ni haha tuteagira ikinya marafor category-ini imwe
mundu wothe utakoragwo na regular income no nginya tuge na conversation ati mundu wothe utari regular income ya o mweri omweri ati nduwe niki wona ati nduwe niki wona tau thaa ici no tuikare nawe rucio ndina milioni nona na ni atiriri bado no nginya tukariria andu atiriri tatu kaigi urona mbeca ciaingira account-ini mundu ucio akahana riu ni aguruka ni aguruka agacenjia muikarire agacenjia nginya mwario so tuge atiriri mundu wothe utakona regular income ri no nginya twaranirie tuge atiriri ukihota gusurvive atia nona nigetha atiriri riria wina cio nyingi na riria utariri wi gatagati-ini ndurathie ati ugatuika ati umuthi ukaria nyama rucio akwiona nduri gia kuria koguo no nginya ati ukorwo igana na kiria kiugaga ni atiriri no nginya ungibanga maundu maku wega na kubanga maundu maku ri no uguo turacoka uhoro wa budget nona ukamenya atiriri ukorwo ni urihaga nyumba ri riria wanyita 200,000 ri ndurihe nyumba mieri 6 nona nigetha atiriri ukamenya atiriri already nyumba ni urihite niguo ukorwo ni ta irio ri ugathie ugeka shopping njega nona ukamenya atiriri for the next mieri 3 kana mieri igana ona ri wina irio cia kuria nona mundu ucio ndahana uria wa mbeca aciumbukia ciothe agacoka akambia ningi kugia andu nona so njuga ati mbeca riria ciaingira no nginya ugacibangira uria for a long time nona ona tugetere ona kwi mundu tha ici kwi mundu mbeca cikuingira na muturire ndugucenjia araikaro haria ikaraga aratukana na andu uria tukanaga kugurania indo nona goes again that's another challenge ugakora ati mundu mbeca ni ciaingira ni wagurania maindo tau tuge Kissinger ri ona tawe mucii waku ri ni njui wina indo nyingi ugurite na ndihuthagira nona na ni ndira andu atiriri ni taru maica makwa taru ndina family ri njugaga kindu no nginya kä å kae maita matatå nona kindu kiu ri ugakora ati ni gioka ndabatara kindu kina ria mbere ria keri ria gatatu ri is a need nona tha ici ri ukugura tuge electronic wathie ukagura na ni mbeca nyingi no tha ici ni njui tha ici kina rukungu tondu kindu kiu ri tiate no abataire nona no kindu kingi ukamaita matatu ukaigua ati waikaikara ni urabatara kindu kiu ri then no githie na go ahead ya kugura kindu ta kiu yes na Kahoro kiuria okira haha kwina mahinda maritu saving ri ni twota ku save saving no nginya save tondu menya atiriri ona wina mucara munini kana bia ona ciukundera yes tondu menya atiriri tugaga ukuru riaga withi niguo na Kissinger tutigukorwo turi anini tutigutura turi anini miaka ni gakinya niguo energy ri urari nayo Mr Mukuhiri egwe Kissinger mwira no tukahoha no ni no koro nginya tukahoha nona uguo ringi uramemerekia wega na andu magakwenda ni mugambo mwega ri hindi ugathie mugambo ni wambia kura uria andu wakinjurikanite ni wekate so ni atiriri na hindi iyo mahinda mau ri matigatambura ati wari kwari kuru nona na tugaga atiriri tutisivaga kiria giatigara no nyita tutisivaga kiria giatigara kiria giatigara tusivaga before twambitie gu spend hau ici ciguthie saving yes we don't save what is left yes turasave kiria twani ini wambagia na savings before anything else ona itendari hanyumba ndirite nyumba gutiritwo kiria guthia ni atiriri tuga atiriri ukuru riaga withi niguo na mahinda mau ri matigatambura ati kwari kuru niguo na atiriri savings tugaga atiriri taru kiria gituma andu matuike discouraged tugithe ukoraga ni uya twina resolution njega ukauga ni uku save andi no kambia ukahingura karimori hau ukahingura karimo hari kwaje ugathio gathondekerwo karia gatangiumana ukasive wega no ri ugo ikakara ri gwakinya ringi mweri wa keri wa gatatu ri ni uteanirie nona no ni atiriri the best thing kana undu uria mwega ni uga prioritize savings taureke ngwire atiriri Kissinger tanjira wina handu 10,000 usavite ti roni na ti mundu ugukombithĩtie nona nĩ tũbeca twaku tũigithĩtie na nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ andũ matigananaga o rĩngĩ njuge tau nuge atĩrĩ no ugage atĩrĩ niĩ ngũsave 500 nona ndĩcivaga 500 o mweri tondu hau niho mucara wakwa ureka atia tondũ rĩu ndingĩenda atĩrĩrĩ Mr Mukuhi ũsave 5,000
na ũraheo 10,000 Ĩĩ. ũcoke hakuhĩ ũrĩe ngima na cumbĩ nona njugaga savings rĩ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ painful kana ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ruo nona it should be enjoyable atĩ ũgĩsave ũguo nĩ ũrakena nona koguo mũcara waku nĩ 10,000 rĩ 20% ya your income ũkwagĩrĩirwo nĩ gũ set aside savings. yes savings 20%. yeah 20%. Bogo tigakorwo na kũngĩ. Ona kĩrĩ mathugu no yetie kwĩhũgũra amenye 20% yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ gwĩ savings alafu rĩu rĩ nĩ njoka twarĩrĩrie atĩrĩ savings ĩno rĩ kwĩna njĩra nyingĩ mũno na twĩ hau rĩ saving ĩna njĩra nyingĩ mũno rĩ nĩ hakinya mũndũ akahara agacoka guoko he saving nĩguo na wotea naguo gũthiaga atĩrĩrĩ it calls for discipline no nginya ũkorwo wĩ disciplined na rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũbunje karimũ kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ bengi ũkauga kwanja wĩna mang'ũrĩ mũno nĩ ũrenda kũruta mbeca icio na nĩ ciakwa tũcivaga nĩkĩ Mr. Mũkuhi kana Kisinja tũcivaga nĩkĩ kĩũrĩa kĩega the best thing ũngĩenda wega nona savings icio ciaku ta cioherere he kĩoneki a vision kana goal the moment ndauga atĩrĩrĩ na niĩ rĩ niĩ ndigũikara mũkomboro rĩngĩ nĩguo niĩ ndigũthiĩ magũrũ rĩngĩ hau githĩ gũtirauraga nakĩ nĩ urĩirwo nakĩ rĩu kĩu nĩ kĩoneki o mũthenya ũgĩũkĩra ũguo rĩ nĩ ũrĩririkanaga ndĩ na kĩoneki gĩa gwĩka ũndũ fulani Mr. Mũkuhi nĩ ũrenda gũcoka thukuru that's a goal nĩguo nĩ ũrenda rĩrĩ ona gĩtĩ kĩega mũciĩ nona wĩna kana ke mĩaka ĩrĩ kana kĩrĩa nĩ karenda kũingĩra thukuru that's a goal the moment wataĩ kũigithia gwaku na kĩoneki rĩ ũngĩthiĩ gũbunja tondũ nĩwamenya atĩrĩ the moment wa break nĩ wacoka thutha makinya nona so ithuĩ tũcivaga tu for the sake of it wĩna mbeca akaunti-inĩ no ndũramenya mbeca ici nĩkĩ so the moment mbeca najuga atĩrĩrĩ mbeca nĩ ciendaga gwathwo wanyita watha mbeca ciaku rĩ it can go anywhere atĩ waga gwetha mbeca ciaku waga gũciatha no cithiaga kila mahali nonyita cigũthiĩ na nĩguo tũkuga cigũthiĩ okorwo nĩ ta weekend nĩ cigũthiĩ road trip na ti njũru nona tondũ ndũciathĩte no the moment waciatha nĩ ũrahota kũmenya kũrĩa ireka atĩa irathiĩ Kisinja atĩ ndagĩka ĩmwe harĩa Kahoro na ndeto njega nĩ tũkũmwe ndagĩka 15 tũcokereria tondũ hena ciũria nyingĩ mũno makĩria no wagwe twarwa 20% cia saving ici ingĩ ciatigara rĩ tũgũcigaya atĩa tũgathire mũtamba mũthikĩrĩria kathirini rĩ ũcĩvaga cigana cia mũcara